Ai ai ya. Nenda huko. Ndathi na guku. Nenda huko. Hello. Jambo jambo. Wewe nani anagonga gari? Ndege hata gani kila anaonga. Hello. Mtu akikaa hapa tafadhali asiongee. Kama anataka kuongea ateremke pale chini, sawa? Mmesikia? Kumbe mnasikia. Ndio anataka kutadhiwa kidogo. Yule hana utalia kule. Musikirire haha. Sawa? Sawa? Musikirire wapi? Mukirire haria. Kale je pale yate ko hetia da hetia ti daria ke dori Gikuyu na kiu ni ke Giriama. Kiu ni ke Giriama. Musikirire haha. Musikirire haha. Mukirire haria. Ha? Kuriahu. Mukire kuriahu. Musikirire haha. Wakirire haha ndio kuona. Baadhi huko ndoge ciuka mundu na Gikuyu. Tondu reke kuire. In fact uguka guku ikare mweri umwe riu uguka ukiaria nao biu. Uguka ukiaria nao biu. Atatoro ukira haria kwa tatea. Kuriahu tijui. Ati usawa nini? Kuriahu. Kuriahu. Kuriahu ni mukirire haria. Na umothe turanambe tukibafundithia Giriama. Mundu baraginya kumenya. Uikare undu ukumenya giothe. Tuma ndeka igiri cia uthoma ke Giriama. Reke makoke tuko mari ingi. Tata fundithia ke Giriama. No umeta mafundithia ABCD tariri. Twabafundithia 1 2 3 4 5 7 8 9 10. Na igana rimwe meri matatu mana matano matatu mugwanja mana na kenda 10. Nigetha wantu twakuria kiuria ugacokia. Ate rejire rigete rigwa ke Giriama. Uno nocio? Muria giri na ke Giriama neke. Andika giri na ke Giriama neke na wari go na andika giri na ke Giriama. Ona tawe mundu we giri na ke Giriama ni andike. Mundu we giri na ke Giriama ni andike. Mundu we giri na ke Giriama ni andike ha. Riu managi? Managi mayo kona ha. Mundu we giri na ke Giriama ni andike ha. Ti thao. Oguna gitugama. Agwa tuothe we. No agwa. No wageria. Tondu no aria na Githweri. Tristi. Gigieta. Ni shengi. Gigieta kwa tiga dirikane. Ule to Carolina Bache no amenye we. Carolina Bache. Tari mutigakire hatu kana musikirire haha. Ate gri. Ni murazi lugha itagwo gri. Musema kweli yuko hapa atakuja kutuambia. No ndo bayire thiri ya giri ule etagwo. Etagwo Fungate. Fungate ni moja. Ni tatu. 5. 300. 7. Giri moja ni? Giri moja. Ni ndia ajire, nigo cia ndiraciria tondu ndirarikana etagwo giri mwe etagwo riri etagwo giri mwenga. Giri mwenga iyo ni 1000. Koguo ni kuga imwe ri ni mwenga.
Na igana rĩmwe ĩtagwo atĩa? Mwenga. Mwenga nĩ ĩmwe. Mwenga si ni 100? Ni moja, mwenga ni moja. Mwenga ni? Mwenga ni moja. Sasa 100 inaitwa 100 mwenga. Igana. Igana mwenga. Anyway, no yega tondu riri. Matano twira matano. Ai, ni no jokie. Mana ata nĩ rĩrĩ. Waria ikamba. Kereria. Ate mana atano. Kereria. Goja. Magana matano nĩ rĩrĩ. Matano. Hago atuwe. Sini matano. Magana matano. Magana matano. Yeni. Na magana manana rĩ. Ni magana manane. Magana manana hiyo iko sawa. Magana manane ni magana manana. Yes. Kama kakiuria kihu no gohe kindu gihotanira. Ata si ngoja tuje. Regina David tiga gutuingiria guoya ugamana. Manora metagwo. Ni ugamana. Ni ugamana. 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 Kana twire mwe nginya 10. Ate mwe gatatu. Ate magana matano ni mwe gatano. Matano ni magana matano. Magana matano. Acha. Ni. Magana matano. Magana mwenga? Magana manane. Magana manane? Bas. Imwe nginya 10. Ate magana ena. Mali nginya ikamba. Yothe. Anyway. Karibuni sana. Mundu gwitwo Regina David kama kawaida niwe utongoririe guku mena Bobo Max. Bobo Max ri na ni afitinaga muno ndimenyaga bara itu na Bobo Max yumaga ku akigitheke muno Pauline Karanja, thank you. Rosa Njeri na mwe twina horo mwega muno by the way. Ni ndiraigua kiugo guo na no njetereire amuthi heka ohithete the whole day. Mundu Njeri he handu njetirwo Richmond. Haiya haiya hena rĩrĩ hena kĩrũ kĩrakuma thutha ari gwathĩrĩ kagũtuĩka richi arĩ ũru ndĩgũtuĩka ũru mũndũ werwo Richmond uga atĩrĩrĩ ũtonga nĩ kwa Ngai. Ũtonga nĩ kwa Ngai. That is it. Na tũkaga gũkũ tũrute wĩra tũtonge. Na gũthĩna nĩ kwa ũ? Gũthĩna ũtonga nĩ kwa Ngai. Gũthĩna nĩ kwa ũ? Okay, urenda njuge ni kwa ngoma na ndikuga uguo tondu ri. Urenda ni kwa Ngai. Ni urenda kuga ati andu aria thinu ni no he andu urorira gutonga ni kwa Ngai, guthina ni kwa u. Eke matuire. Guthina ni kwa u by the way. Okay, guthina ni ngwana roho muru. Okay, guthina ni atia twambiriria hau. Twau ni uhoro ri. Kwamba kumenya guthina ni ki? Guthina ni atia. Okay. Guthina ni atia. Toguo akondu kindu uri ngetutige kwari horo wa guthina na gutonga tondu gutonga nginya wira ngima mwega wa mwiri we mutongu we by the way. Yes, niguo haya karibuni sana Shiko FM ni Morans mundu gwitwo Rose Dunge Makui ndenda gitangatha uri ndwendete gutangatha mukoro mwe haha Dishon, how are you? Undu urenda gutangatha ri uyu ni mwenye utarenda kumenyithia ri kwenda gutangatha ki? Ado reke ndagatha Queenesta tano kambiririe kubara guku. Pale kuna Queenesta. Ona afadhali Bobo Max. Okay wa muyo na bale kaguonie. Naona bara cia wa muyo. Bara cia Bobo Max na bara cia Queenesta. Si levels. Ni levels. Kogo mahana tariri. Tabutia thirikari mari nginya ngire. Ona afadhali grades maina. Wene ukagire ku. Grades maina no ucio no ndumuta tarigana kwa igana. Wene ukakuri muthire. Ona grades maina timu maina. Iyo ni timu horeri. Iyo ndirika undu. Queenesta ge timu maina. Queenesta ge ndwaro. Atake guku atake yaroka. Queenesta ndwaro. No kwa wena ini akirete. Ni ndamenya Makui ni kana niwe katiwe. Queenesta. Ta maitwa matatu. Ari Queenesta angaetaga Queen ya gaji. Queenesta Jeria. Good. Queen. No githe ni Jude wa je guku. Ona ke ni oka. Na tugire gwirwo Kenya. Ona he kimithia ngora kuga atiriri aya kwe guku ri uka make sure wakinya Kenya no wagira kwa Maryland. Ungicoka utaigite kwa Maryland. Haya.
Mundu wa Kenya tha ici ri ni Penina Paul Benjamin. Penina Benjamin. Kana igongona muthenya wa rucio. Yes. Na kigeithike muno makiria. Na maisisa ni akinya Fletcher Hutchinson. Oh. Fletcher Hutchinson akupia. Pauline Keniaru nake guku ni investor munene muno. Ndikyo ore. Ono wanyitire maisisa ogani kuria riu. Haya. Kuria ciaro. Na thikararia amugurire nginya gwake mucii magithie nake ngwiciria riri yari ndikana yari birthday kana gucugia kana no wanyite maisita ko Beatles ko Seattle riu menya nino njitwo we utigwo guku riu nino thi Seattle ndako yothe utigwo guku na ni ndingi mo visa uzana riri ugai atiriri kwi mundu anyuye kou riu menya ngicokia gutiri ugiga atiriri kwi mundu anyuye kou sister ya mundu tukorwo nake ri akoku no menya riu ni wega wakwa ni ati tondu we already ni umitwo visa ri mieri 3 rungi apply ni tha ici no thi hetukite chua unjigue kwa hororo uguo mucere ohwe mai hororo uguo thiete ine we guhurira thimu record cenjagio guhurira thimu na namba utaramenya ngakura gagate barothie ugera kuita ukahuragira na mbeo no hurie na kandi unjire wenda namba yako andika handu andika handu kamwiro thire karamu ri ngarenga ukaria kunjitha runginyita yakura thira muno ngakinya mbere yaku mark my words US either tukinye hamwe kana nginye mbere yaku tuge kwa hora ya Vietnam tuge kwa hora ale wa US tuge kuma riri kuma Kenya tuge ya Vietnam bara idi no Vietnam to me na bara guhura bara ihana ya Vietnam we bale kia twa kwiro guo ati gukuhura bara ihana ya Vietnam kagwe na bara ari kari ate kuruku gwicina kuna Iraq na kuria ngani kwa ruirwo muno Bobo Max yari faruthi kwa mpole sasa niko na vita na Mr Maina sio wewe bas Bobo Max ri bara ikuribe bara ne arahu ngado kambie bara utakuhota ugembereria bara utagathage maundu maku wega tondu kambereria bara tondu wona wambereria bara utakuhota ugikorwo choketio kwanyukia maiko Elizabeth Muriugi another investor ekore US aiga karibuni US we are coming yes we are coming salama na gutira makani tugathi na nduthi kana tugathi na ndege gwathira meri ma queen yu tane tule kanwe Queen Esther aruga ati jaribu visa ya Russia ituru kono chona kaje tabara ini kama kavya na ogeri visa ya Russia iko ni mwa US ona kama ogeri ya Russia ri yani ara of you ona kundu kwa ita ni kuria bara cecire ikafongeri ya Russia tondu riri ungikimwa ya US ri abogeri ya Russia ona kundu ngeri ya Somalia ya Somalia riri ate umuthi mwatiga muhunjia ko injiri gutiri handu itatambe tu no ko umuthi kuhunjagio kundu ini injiri itabagio riu na ndu ma uthi murta fatara injiri that is it umuthi tu gathiriri ona ithu no to hu no to hu rekia umuthi no hu ni rirarekia no to hu ti handu heho hari agugite big announcement. Oh, yes. Big announcement. Yes. Okay. No, just tabeshiri by the nikidira kwa nira. Just think. By the to yoka gari ni ri. Na muda ile gweciria by the way. Tondu ndoka ngiciria tondu big announcement ri. Big announcement. Okay, murari tabeshiriria nikidira kuga thini wa big announcement. Okay, yoko ina tumahatha. To gwiciria tureciria no gwiciria. Haya, wakeri. Haha wago to horo wa visa ri. Ukuje ukorwo wi nayo. Okay, reke nyambe ndimera ndiko nigetha mundu agiciria ri ahuthirwo ni meciria. Ndi maridi. Mchangamari. Yes. Bethlehem City. Riu nigetha ugiciria wi ati you want to announce your wedding day. Okay. No ageria pleasure. Ugeretia. Ati ndira kwanira muthenya wa wiki. Riu nuona cio wagweta uguo. Ni nake tuhana uguo. Na ndio niketha mithi yakwa gucoka mwena ucio no ndikwenda kuka to ndikwenda unikemera unjire hi no menye ndi muthenya uria nganira muthenya wa uhiki watu watatoka tigiti ikaga to immediately standby rikiria na ni muthenya no kaga gweta ohoro wa uhiki irio icio cikari uhiki ucio ni ngaruta
Na ndogo mukeiguaga ndukambia maundu macio tondu riri mambia kuhotha ta irio cio hikire no uria ciria mbeca nyingi ri no niko heana na ndibangite igiko no ngiuga uguo ukimambia kuga nie nigagurira mutumia ngaoni na igagura thuti riu ukimambia kubanga uhikia tigani na cio hiki hone kai muigwe nikirire kuga mwambe mureke vauthia mbege mutumia katiguo ini mureke by the mwambe mureke ngie mutumia njoke tubanga ki ini uhiki ati Maleki Hanane wacha hiyo maneno. I'll be the first one to arrive in Kenya. Felicia Hutchinson. Yeah, ona ine nderera wakwa hora no ni wakwa miokere hakuhi. Takira tu naiturikie bigi ndo rioka. Ukire ki ke hore. Naiturikie mingia goka. Ona nda withdraw. Tatikia hani ku ina saigire. Ona nda withdraw. Bara abie. Tunu kwa bera ginya Kenya ndo iki kumenya kuri ndu makunda ginya mena ndo ground. Kwedu makunda ndo ground. Tumira iria rori ari hana ku. Ground kwa hana tumenye ura tukuingira kuo. Riu ati urenda kuga triplets ni mekuheo protein na protein. Igamo yo. Ono amo. Wa moyo reke nguire. No moyo nya ingira kirathi kia riri gia kunesta gia gucugira. Ni by the way uri. Uri ni araingira timu iho ya gucogera. Na tuli chagua prefect wa andu aya haha. Kani kagikorwa riu. Onya prefect ya chagura mundu mwega pio. Acha ko. Prefect. Kuria thomeire prefect macagura andu aria riri oru pio nigetha magire. Nikio gitumi basi ako mathoma ya thukute nikio gitumi. Nikio gitumi athiro ndungi. Nie gutoza chagura mundu mwega muno ri. Ucio no ahe gaturwa ka prefect. Riu kwanyu ura mundu acaguragwo. No wanda wakire prefect. No wanda nikio wakwa prefect matukurocio mo. Riu ri to ni mwakiriguo ri. Kwago mundu umwe tu ngigweta kaundu simira na karia ndienda kugweta. O mwetu. Ugweta kaundu simira. Ni no gwete. Ni no njuge. Weta. Ati na ya free iheo guka baruthi. Ndikurikitie statement. Wenda kuwa triplets ni mekuheo upload na ya free iheo guka baruthi. Haya. Uguo tiguo ndenda kuga. Ni wagua. Nyurage tuhithira ho tondu wa riri. Ete ciria atia. Ati igwe Peter Gicanga nitasimamia helicopter ile itakubeba kwa wedding yako. Ndakwa hiki ugene no helicopter ikobora go 200 itha hiki ugene ro baruthi reke nguire mwana ginya mutongoria wa bururi muthenya no ndenda kumenya atiriri mundu ucio baruthi ri no mundu ucio to baruthi ri no neguo ngikuona bara tucoka mangitukurana tucoka tu make sure ura tukirio hara ja city house uguo uthite kana kuo reception igereria ugikuona bara ndu mangitukurana na ti arume mangihura na ke baruthi uhikino waku ciria ciri ogehoira ire kure murathie kiwanja indi ogehoira timu ingi utara me kure yumite nayo ira nduthi cia ndandu magari kiara tari oiki koguo nyuremenya asa ndakiria ndu akongekira Tanzania ndugikira guku Kenya tutigitikiwa tigai maundu macio lakini Tanzania si bali tunaweza fika Tanzania ziba tunaweza fika. Tigai maundu macio ndie wakongekira Tanzania na kawanira ndigitie wiki imwe nigetha njire ndona mutanahota mutikaigwe mukihingika no kaniro tariri tawa rugano raruhiti waruhiti athi gitaka-ini ri akora ng'ombe njohe ri au onire kiuga woi yaka ni ngai wahe no tondu ndekwenda agatangirwo cira ati arire ng'ombe atambite kuria ni ya uri oya aruganagirwo guo no mwene ng'ombe no mwana ng'ombe auga na miheu riu nange thiu tangwo ri nie ndaniriire ni nyumutaigwi na uko mena makuga atiriri nie kana igure kenirira ri riu nawe uranira wiki mwetigitira riri neniriire neniriire bas neniriire na we ndo igure nie ndaigire ngire guka ne ndaniriire period riu koguo ri Kenya rire tu ne mwari guo tuhiki wa Pastor Garuya Who is that? She must be very daring. Waboi wa Kabiras. I've never seen that. I've never seen. I cannot fathom. Ne wajili ko to ko Western Hotel dia huteka.
Take a note for them. But I would like to say that this is obnoxious. Ndio muthikiria riri aweti kama univasio acha sentence imwe tu mathima riri mele dictionary merwo this is very obnoxious. Muthikiria univasio and you cannot fathom that. I've never seen that. Yes. Bado hata na vina oveka wewe tuko maridi bedhi ya mseti. Wewe sasa unarudi pande ile nyingine. Gutiri mundu wage na kuru yo ndenda kuga. No kwina andu marakuhiriria by the way. Taribu na wamu ni arathie no agacho akora. Kuga deposit ni 10,000. Ni arathie straight acho akahura kona. Hau arahuria kona niho arora. Hau niho arorira. Koguo agareta ni agareta andu mwera-ini yo riu. Ni taguona ukiwa. Agithie ni mathai hatu. Ndi mwiriga guku tene. Mathai hatu. Mathai hatu ri na Joyce ngugitwambanirie no tugiaka kwa hiramu. Tabeti ate faruthi nyokinyire na niguo gucoka ndege-ini. Gucokagira ndege-ini. Gucungite ndege-ini. Arafu ndi gikikiro to kiri kundotire. Ndege ya guthaitu ndathitu kama ndahawa ndari muno gukoma ringi. Oye. Hai. Mutire nina. Na matu. Matu ni magai. Tega kange tugite mezemaine kaharurukire ha guthire itu handu athi na mbere akiharuruka. Ugatocemania na mutumia ungi akijira atiriri niuririkanaga hindi ndege yaringire igicoka na thi mugikaya ndari ndege-ini iyo niguo njirire namenya nginya athungu ni makaire ndanathie na ndege no that day ri na reke ngwire nona hindi iyo ni he kaundu ndaririkania ria ndaiguire hua he kaundu gokira akini ciakwa he kaundu weciriri na tiga kwanira no he kaundu ndecirie o rimwe tondu ndonete haha ri wikaraga wĩiguĩte kaba kuiga wĩiguĩte he atiriri ndie ndaigua ũrĩa ndaiguire na ndingĩenda gũkaigua ndaiguire rĩu nĩ nyenĩrĩre mũtumia njĩraga nona ndege-inĩ ĩyo ngĩ ndarika ndege ĩho yatumire andũ rĩu ũkinyĩte ndege-inĩ ũkona hostess akaya-rĩ we wĩ ũ afu matu ya we hope you have enjoyed. Are you serious? You yourself, have you enjoyed? I hope you have enjoyed the flight. Seriously. Hey. Anyway. Atu meshiriri. A lot of ideas. Ate buy two get one free. Utapatia baba triplets fraud. Yeah. Anyway, nekadema he crew. Ekadema he the big announcement. Now, Tiki mwake maka muti horere. Riu thina ii. Nuona aria me guku, aria matokirite. Akone announcement kwanira ndaika eno ri. Kuma meko yaniriirwo. Alafu nona offer icio ingi tuheanite na hau mbere ri matige gwiciriria nicio. Tuna itira kuhaniriria na offer icio na hanini. Niki ona ndi handu ndirora kidogo. Ndi handu ndirora ngiona no njetereirio nani. Riu undu natawika baruthi reke twambe tuiguithanirio wa hari maita meri ukite ukaheana offer utambite uconsult koguo undu wothe ndawika korwo ni wa Bethlehem ni wega wambe wikira rwimbo wambe uconsult tondu hari offer ungiheana nyambe ndimiregerero haha turakungwira miaka igana miaka ni iri bas na ni miaka iri yako tukeje brought online. Thank you na ndi aina birthday tukungwira miaka igana iri studio yako rakungwira miaka igana iri na ni birthday yako ni yari mwali we nana umuthi kai umuthi birthday yako ni umuthi Hiyo tu celebrate maridi ko tara miaka iri tumite iguo yo murata muruto nginya birthday yake yo chawe atiriri ndona ejo ni August we ndona ndumirwo message nginya kuma office we hindi atwagwetire ri ngiona Queen Esther Agnes akiuga 23rd kogwa akindukania kugururia huthire gutuiria nginya message igo tumegirwo guku umuthi kaitaigite Facebook ni kwa wekirite kiria ni kwa wekirite ni adiwe kana ni ngorogwo to Facebook ni hota gutuma tumenye birthday cia andu na ihenya ni ndiwe hairwo data ni Safaricom free ndirarora ndirarora today is your birthday. Yes, today is my birthday. Watu wa Mungu sasa hapa itabidi mmenijenga. Juu sasa itabidi kabla nipeane big announcement.
Sasa huyu mtu akigwikira atia. Mehe mtu. Maheke barua magesi ni miaka igana. By the way tatauga ni miaka igana. Na tondu ujabitige no kuru. Eroda mukuru akanyoigwa heho akanyoreka atia. Adia yaga inya na ngire kariwa gaka atanathira. Aya makuhe nginya 18 ana 25. Kariwa gaka atanathira tondu kangethira. Na ndwe jacket. Ndathira. Ndathira. Niguo kwira andu riu aha. Ndahoywo kigacua. Aba muge miaka yake. Ngoi ndagiukire. Ai, ndagiukire. Oka na 50. Okay. I look so young. Sawa. 50. I look that young. Igweshiko FM. Happy 43rd birthday. No, ako 48 years. 69 years old uka. Kanyone kande munini. Salama. Kanyone. Atize irogo 69 years old. Oya kwenda ginya ifoko. Ono 69. Oyo ginya ifoko riu uyu. Asa. Urakeme andu munini. 69. Ona shumari. Ara koja ndi mukugira baba nyu. Uyu. Ona shumari. Asa. Ati shuma. Shuma rakenda me ndokugire ene gana 50. Ni atia we. Ati he is 53. Ati Mr. Mike has now hit 40. That would give you. We 40, 61, 46, 43, 62, 42, 54. Mundu uri ukumenya. Mundu uri ukumenya? Mundu uri ukumenya. Nimurathime. Mundu uri ukumenya. Jiu ni guka triplets basi 55. Na mungena mundu urenda kuhe miaka etari yakwa mukamukania tocio ugua kanirio mitambo-ini. Bobo. 16. Ato 16. Igucio nake ni kunu ucio ni gutetera aretetera. Tondu ni girugi 16. And it would give you 30 something. Ati 30 something? Jude Wanja 49 years. Haya. Phyllis Carey 42. Wacha nichukue hii. Haya, leo ule Gatuga ni mwageria. Kwina Steve 56, Crazy 55, Shiko FM 50, God is Gracious 46, Pauline Kiniero 42, ni Manasa 52. Haya, Kasha ineno hari mundu uramenya. Reke ndi mwanere miaka yakwa. Ni mwana miaka yothe mundu agweta ni ndi nayo. Yothe mweta ni ndi nayo. Ona amwonega, your age is how you feel. Of course. That's it. Me I feel. Yes. Anyway, Reure, happy birthday, Mr. Maina. Thank you. Na naconoka muno niguko itoe birthday yaku ne. And for your information, Faruja ndigetara miaka 3 peke yake. Gina mbere. It's not even possible. You can't fathom. You can't fathom. You cannot fathom. Nduketa ku understand ni kijibu. Tuhari uhoro wake. Hai bwana. Reure. Haya, sawa. Age is just a number. 42 Rosa. Ino niki 42 yendi woguo. Anyway, ndamwira miaka ira mundu othe arona ri ni weyo. Haya. Reure. Ucio ona ndina 16. I have it. Ucio ona 69 ni yo jioni yako. Team Maina mogore inbox. Ni ndo wa happy birthday. Team Maina mogore inbox. Sawa sawa? Nimwamenya uri ndoiga mogore inbox. Ako ni we Team Maina. Na ndamenya of course inyuothe mwe Team Maina. Ndabagirwo mucii. Nomenya gukorwo kena andu aingi. Riu ndainuka hwaĩ ri. U wetagwo Maina ri. U ndagire kaithia bangirwo. Na nge ngwire kana gaka hike mucii ni kega. Gatingire kaithia bangirwo. Karanjira ebukuja. Turathi na hau karanjira atiriri. Umepangiwa birthday zangu kesho tunaenda mahali Sunday kuna Mauga sasa umemwambia kwa nini? Sasa unamwambia aramera huyu ni baba yangu. Akiwala kide kijagaga. No ni uriyo getrainete. Training gira kimana kigira ri. That's. No ireka gwire. Nduro ni muthe wakwa. No tanie. No jasiri. Ngimethia kwa uguo riu. No twathireirie ina muthe wakwa na miaka iyo yothe aneo kibande aingire ini uguo aterorera makikuria rungu ri ikorwo ihana. Imagine kigira deep sea. Na barothi waregire kuma nginya boat. Ngiria ndonire muthe wake ni ingira ndaregete kuingira. Ngiuga reke nyingire. We herie giconoko. Koguo menya ngime ethiaga uguo. Ethiaga uguo, ngimba uguo.
Good. Uri. Ni ndarekia. Wa kuria tole via go uri. No gira tutiri. Uri wakuaga Jojo. Uri. Na Kenya nĩ big announcement. Team Maina tucemanie inbox yakwa. Team Maina tucemanie inbox yakwa, namba yakwa ni weyo 0798 008 008. Kogwe kowe Team Maina uje hi Farodhi inbox, mimi ni Team Maina. Alafu ne gukwira ne kitureka ku. Uri. To Bethlehem City Malindi na nenyuma na extra big announcement. Akono Mr. Maina arakungwira birthday hindi ria turakungwira miaka iri ora atawitu haha online kumwenderia broti. Farodhi agakungwira birthday hindi iyo na studio agakungwira birthday hindi iyo ori. Na Queen Esther ri. Na Queen Esther oho ori. By the mundu ukungwira birthday ya gastiri. Aigire ha. That is it. Yes. Kugwe koro maundu macio mothe maranyitanire hamwe ri. Apart from urata witu na Mr. Maina gukorwo ni uraciarire kaundu we karari gathaka muno riera-ini na karakenia andu aingi muno ri. Onani data mwene Farodhi TV. Riu ti Farodhi we mwenyewe riu. Riu tu ndoroka as an individual. Data CEO wa Farodhi TV. Riu Farodhi TV. Ona riu. Yes. Ne twite itore kurugama na inyui. Na Mariradi. Yes. Ati ti Mariradi andua. Tondu Mariradi ni kitari. Urugame na andua ya Mariradi metigeja. Ndu ru. Irarugamira kwa Mariradi. Farodhi TV irarugamira kwa Mariradi. O hari rirugama. O kwa Mariradi. Fata hari egirugama hena kara ya Mariradi ona hai girugama hena kara ya blue. By the way. Really? Riu ri. Na kindu muri mutingi guess big announcement ire yakire ndenda kuga. Na ni undu woguo I think we've done a lot. We've ni mongenagia na ni mongenagia. Thabari no yothe isingekuwa ni nyinyi. Gutire handu mungi ona ko ndarehire Mr. Maina ngimo introducera. Mr. Maina atwikite Mr. Maina na mugite no rata ni undu wa gutuika ati there is a platform. Sure. Because if there was no platform, what you give Mr. Maina? Sure. Haya. There would be no Mr. Maina koroda delivery. Sure. There would be no Mr. Maina koro mutigora gaburoti. Neguo? Riu nani data CEO wa Farodhi TV. I hereby declare Dumeteire national holiday kana. Ino gwejetereire. No, national holiday ni andu madikiriaga the president and the right honorable. Gijara ito honorable ari yake. Yes. Na yake ni tiagwo muno. Andu matira bakirwa TV ka kuri andu bara. Andu aboibira ba. Niko gweri, ni undu wa gitumi kiu. Tondu gitumi kiu giokira tu Bethlehem City. I want to say this. Thĩinĩ wa macambĩki makwa mothe rĩ, rĩu nĩ njaja kĩrĩa ndaruta wĩra Sendwave. Thĩinĩ wa macambĩki maya mothe na investors ya yothe tũkoretwo nao mĩaka ĩyo ĩrĩ, ndĩrenda tu ũhe andũ atano. You have no idea of what I'm talking about. You have no idea. Nguhe andũ atano. Atano. Horero ũguo nguhe ndakwĩra mĩtambo-inĩ. Horera. Horera, tiga ihenya. Ona nĩ ngĩrĩkĩtie. If there is a good marketer I know ni Farodhi. Ngukwĩra nona mbeca ũrenda. Acio ũrenda nguhere mĩtambo-inĩ. Ngukwĩra wa mĩtambo-inĩ. I want ndĩrenda rĩrĩ. Farodhi wa Thayo TV has secured. Abati wenda nyambe nguhe andũ atano kana ũrenda atĩa? Ti ona tu warahe. We nĩ gũthikĩrĩria. Ngikwira uhe andu atano ri. Yo cenjia goals, ku ni gucenjia goals ri. Akorwo wagwetha atiri urenda nguhe, na ni ngubangite andu ndira nguhe. Ngwenda gukuhe nie. Maina, nyina. Ti uguo. Wagwa. Ni uhe andu atano kugerera ha no tu ora magweta wenyewe ni mekwirehe. Riu ri. Farodhi wa Thayo TV ri. Ni undu wa ngwataniro njega ya andu aya ri. Ni renda gu surprise andu atano. No ti hena sheria na sheria ĩno no nginya ĩrũmĩrĩrwo nĩ sheria hũthũ mũno makĩria. Ndĩrabatara tu andũ atano peke yake. Are we together?
Joyce Magire mimi huyo nginya tarire yani tarire taba gwetaria ndataro ndimwire kiti muthie tari andu atano andu angai nie no nditare ho acha kono riu na yo njigetaga mweheri-ri nie no ine ngwa guoko na iguru guo ha Joyce Magire ri arauga yako ndani then kuna Anne Mwangi mimi wawili acio ni eri wenda andu igana atano ndenda andu atano mekuingira VIP thaa ici just 5 people mekuingira VIP thaa ici andu atano ii Faruthi wa Live TV ri salama na yako je nzuri pia sawa mama atoke mwira yitoi yake thuti yake memenya na thoko na urumu zote turamenya nginya menya nginya yake iwe tumira riri andu mambia gute kilo no betige he odo wa gweta wenda andu atano ndenda andu atano maingira thiini wa VIP ha VIP no raingirwo atia na ya Faruthi TV VIP no rabe kuingirwo atia VIP ri of course ni moy VIP ugura broti ithatu kongererwo imwe wanyita there is no doubt about it wenda andu atano nguhe andu acio atano si wewe unanipea wako hapa wao wenyewe watajisemea riu andu acio atano ri maingire VIP na yo Faruthi TV thiini wa andu acio atano Faruthi TV ndio wa ngwataniro njega because jekire mathabu ndarora atiriri there is no way we could be celebrating the same time. You have a birthday, I had a birthday last month, tura celebrate miaka iri ya Faruthi TV. I mean, what a coincidence. Na tondu tukoretwo haha na inyuĩ miaka iyo iri Faruthi TV andu acio atano me kuingira thiini wa VIP thaa ici na turaugire akonyo urahutania na Bethlehem Musete ukaba consult so no Faruthi TV nikire ngudaya gweta Faruthi TV sawa because I cannot fathom this haya it is don't hata kumi understand yes Faruthi TV ne kurihira giri okay security 500,000 cia kurihira andu aya atano ale mekuingira VIP o mundu ngiri igana ekora ndakerera tu ndidi okay ni ofa yago kenia kana ndo cio ahuthira ndiri uga egajoka ndo ndira kunyita wega andu atano ri maingira VIP ri urauga Faruthi TV ri imarihira ngima matano ikurihira gatagati ka andu acio atano ri o mundu ngiri igana ku Faruthi TV na ngiri 500 cia go surprise andu ame kuingira VIP atano peke yake ndiahe ingi just 5 no itirarengwo haha cia mugunda reke tome tuiguithanie uguo ti cia mugunda urarenga haha nikio ndaiga to security 500,000 I get you now indanyita so hiyo ni party yenu hiyo na Faruthi TV yes hiyo si ya Maryland he reke nguire ndahiukanda ndarigwo atiriri kai wanyua ki ugete ngiri igana no you see let me tell you we've had a good journey hende mo rego tukiro twendetie 16 projects for those 2 years yes that is not a joke atiriri there are so many people online selling properties ndio ngema biko ndeciria riri ndeciria uige bakwera nyambe hure thimu nyambe hure thimu temo igiri uguo tondramenya aca kire gatuma njuge uguo ri andu aya gukorwo maigithitie na ithu for the last 2 years plus I mean kari kitumekite ata imagine Faruthi TV koro yukae kamwira mugure mugaga kugura ri ai imagine ga convince andu aya makagura 16 projects yaku leave alone we umenya ni nyendeire kambuni ingi don't forget koguo ndari horo wa project makiria ma 30 ni Faruthi ari ndaigwo uguo tondu ari ri ati wauga andu atano mundu murihire ngiri igana it's just a small it's just a token to appreciate
matano ni a small token Jesus of Nazareth asa atiriri ndega small token tondu ariri no imagine miaka iri na some of those people mena broti mundu makiria 10 kana nginya 20 mwenye alita barothi leo Richman mwenye alita oh gai kata seo Farodhi TV Farodhi TV ino ya rehera andu aya migunda online mataramenyete kwenderio online magura 16 project na kambuni imwe na ingi tungionganiria cihinge 30 kindu na kambuni irenda na kendia nacio ndina idea kamwira maingirite no ndega andu atano tunyitane sado itherero I need one plot sawa tamahe namba njoke tondu heka onda heka na onda na nambe unyite wega tondu hata gutwika over excited uriga no ndega andu atano heka onda contemplate tondu ofena ndira meciria na njire ngia namba ya thimu ya Farodhi ni haya 0798 008 008 just 5 people na ndugathake na kurihirwo ciringi 100 no je waciko agura broti icio ciothe cia andu atano ha na hati handuro ukira akube mau igwe gutire handuro gutire handuro ukira please gutire handuro ukira handuro ukira na ndije kwirire tondu ndije kwirire ri ni ungicenjiria idea iyo andu akai reke tuturana Farodhi just 5 people no ndire ndaigua uguo na nginya arutia kwa wira ni moende amerite so just 5 people amade ni moi amarira so just turudi tegari gwiciria riu ni keki tukure ngai ni ki tugwikai twarenga keki ni ithu tukuria mati kuria nguri we sawa kuwe sawa ndira kwenda sadika view we sawa athiri ngurie let me ask you a question ura si Farodhi wa Thayo TV irutaga wira ucio free ire ndithukumite ndiramenya ire TV ndithukumite me uraitha kana aikoro kambuni imwe ya Maryland ni ndara project 16 ri yeah just to appreciate haya riu ri niko ngwari we ndio andu atano peke yake just 5 people ewaja nyali ke just 5 people kuingira tu VIP no menya kuingira VIP ri it's so simple tondu riri is you buy 3 plots you get 1 free kogo na njira nguhiri yani ngwire mau takende mu formula buroti thatu ri buroti thatu ciroga ki ni 600 uragura buroti tukaheo kimwe free iyo ni offer nomo iyo ni ya Maryland tito ni na ni ndita Farodhi TV ri ndirona ni njonokire ni tole muranjugirire ndirarutira wa nyambura twire raini thacio ciarutire kia hinya ndiragiconoka muno ndirona atiriri tondu ni ndingihota kuheana buroti ngima kwi mundu umwe ri at least hana ta dahutia andu atano ile kumahutia kuthi magiritie tondingihota kwa mundu individual buroti ngima hi ka uhoti gakwa noka ni no at least ngihutia andu atano ndibarutire mundu igana ri gweci no ngoro njikite andu wega ati kwani uliiba pesa za serikali mahali ndio mentality hiyo ina maina yani lazima uibe ndio ukuwe na pesa Taraka kile mundu hera twatiriri anita baby ati buy one get one free kitawaramba my father and mother gave me plot but I have to pay for all documents over 400k taraka ndo mutharie ndo mwiro ndumwe broti ciothe ile twanendia thiini wa Maryland yes all the projects including eno twanendia Bethlehem City gotire ciringi onemwe twetia mundu tukamwira ati uta mbeca taito niga tu processor taito kana uraturuta mbeca muthenya wa guthii investors day cia transport gutwarwo guthii kuona broti na document ciaku ciothe kambuni we rugamagirira no ega mathererio guo yes good ona nero no amuyo good ameambiwa na wamoyo yes kogo title processing fees free of charge kogo mundu handu hakuta magana matandatu agwa broti thatu ri arahewe mwe handu hakura ngima matandatu ri uramba ukamurihira deposit ya 100 rimwe that is it kogo akora kira magana matano niko guori ndoiga thaa ici saa hizi so if you come to my inbox right now na ndoiga VIP kaya kirega tumaduke strict haha ri haha matukoke inbox ni yako ukayo inbox ni ya Farodhi tutoka ukakotha itho muthi inbox ni ya Farodhi ni makinya atano
Nego kaginya kumanira mitambo-ini tundikwenda mbara. O uri baruthi unjiraga tukongerere ri. We makinya 5 ni wacira nao. Ni makinya 5 nego kumanira mitambo-ini tundikwenda mbara. Ni riri haraka ya mutu bahati yake sasa. Tareke inde mwire andu aitu. Ni nyendaga kurumirira muthuri uyu muno tondu maita maingi ni aheanaga nginya ngari ngai no atigwo na kindu mundu athwa haria gwikinyira na tondu kuruta wira na inyue miaka eri kirumaniririo ngoretwo ngiciria kiringi mahe mangona ndarenga keki tukuria na andu akwa studio koguo ndina mahe ni ithio twegunda koguo rimwe ni twikaga mathabu kuga atiriri just give back onoko ti kindu kinene at least ukono wa give back anyita all the children's home tukaheana irio but how do you guys appreciate you 2 years thini wa miaka iyo iri tu negirutete wira na kambuni ingiri nireti over 30 projects ureci ni andu igana mendagia migunda online mahotete kwendia over 30 projects aikoro gwaku gwike ni nyeretie 16 projects so sure kaige ko ndi mundu wendete atia madingi hota ku appreciate ne thengi ni tondu makinya makwa ni urarumirira riko guo na by the way juge mundu heana ni gukorwo na shi na no igwa tifarothi wa heana kambuni ya farothi TV tondu hindi ria ndaruta wira na Mr Maina tifarothi ari ha farothi TV that's revelation umuthi ura farothi is a rich man ule I just need 5 people only watu 5 peke yake haya haya already ni mundu umwe ni oka inbox farothi I am in for VIP Bethlehem 1 I'm counting 1 ndwena mundu umwe already just 5 people koguo ni kugatirira taraga juge atiriri haha wona waingira ri I know tabitha aiga Gladys Maina biri ya gutonga ni kuheana muthuri ndagaga ona ndikaga na ndĩrakena nĩ kuona atĩrĩrĩ atĩ he mũndũ ingĩrora manjuge nĩma no wonete maũndũ marĩa Ngai ekagira andũ rĩu na ndĩyũragia atĩrĩrĩ tũkĩaria na timu yakwa ya studio rĩu ko tũrarĩ kũndũ ta Dominion rĩ miaka ĩrĩ ikinyire kuo nĩkuo tũngĩraheanire by the way nĩkuo tũngĩraheanire tondũ arĩrĩ ona ngari tũrakĩheanire by the way ona ngari tũrakĩheana ndĩrĩ kuga atĩrĩ baruthi tondu njue tabitha wa Maryland niaraigua ndeto ici o haria hothe eri nyoe ari under strict instructions every time wona twaingira live agakorwo nigetha akaigura kurathie ri wona waingi mundu aingira thini wa VIP deposit ya mbere ri au no tumiro rithiti ya ngirigana kuma gwa baruthi reke tunyitane uguo ati ona utari hete deposit ngirigana wauru kaba gutumira rithiti ya mbere iro ni undu wa baruthi hata sio Baruthi TV ona ni twathi mitambo-ini ri kira tweranira ri ndihagira hau tutakurite exactly tondathi uguo ni nguriganirwo koguo wona woigira haha rithiti ya mbere uramba kwamukira kuma kwa Maryland ya ngirigana by the way yes ya ngirigana ugana gwika haya so kiria gwika ri nona cio ari VIP already forward ri twareka mwena uri ungi nigetha aprocess document ciake mwena uriku na ni mundu na mundu umwe niguo ndina mundu umwe tayari utigeti andu au ndigeti andu ana na ni nona ndina bata tu na andu acio 5 nigetha riu ni ndigabitirwo baruthi rakungwira miaka iri ni ungirekire igongona okay ni ndihota gwika magongona kabaide mwirema siwezi fanya ndugite tariro stadium mundu itureke ngwendire ngireci yo haya sawa tu by the hindi ndajike igongona nginya ndi radio ni ri ndakeire kamondo na andu no maririkane I did it for kamondo handu hagwika igongona riako I remember nginya rathi ya kumwethera na by the ni ona ndanaheana matuko maingi tondu hindi yo ningi achuzire gwika igongona riakwa no ndahuthiria radio ire ndarutaga wira sponsors yakwa ma support mundu gwitwo kamondo I remember riko gwari I just need 4 other people maigira VIP ni ndimahe girisho igana because ndiga ndina ngiri 500 ndirahe andu 5 aria maraingira VIP umuthi na ti umuthi kwambiria tha isto ingira live aida matata ndauga atiriri ni undu wa confirmation ya igana kwa igana ri mundu aingira VIP ri deposit ya broti cio ithano ri icio ithatu ri ikambe gatumwe mbeca kuri cio deposit ya mbeca icio that is it mbeca ciakwa nicio deposit ya kiria ni nicio deposit ya nyamu icio wacagura so if akona igira VIP girishi igana thiini wa girishi 500 nicio iraingira ciita deposit yaku ya mbere wacha niandikie mtu wako hapa asikie kwanza he kenyambie kurado na mundu enda kugura ploti mundagire kugura by the way no kugite ni ndona he mundu kugite ni enda ploti gwetagwo sifire kana gweta ote
Mundu akugura buroti haha guku Bethlehem City ni mwitekirie kugura na maririkane turoigire Investors Day ni SGR na toro uguo andu magoka 2 days and 1 night turamita Investors Vacation Day Investors Vacation Day tondu thiko igire na utuko mwe it's not a joke riu ri riu reke nyone no ucio ngi riri ndina mundu umwe niko na mtu mmoja no ngirenda kuingira thini wa hamtaki ni watore 100,000 yani oguo toho ndibeza cia Barodi TV murarega maciguthioro oguo haya riu ri haya ndina mo VIP umwe na riu ucio ndagu agu ni gukorwo akio no wabici nigetha ambe atumero rithiti right now ya ngirigana kuma kwa Barodi wa Thayo TV kuingira VIP ni atia kuingira VIP ri uragura buroti 3 ukaheo bonus yemwe wagora ithe tukaheo bonus yemwe cigako cire buroti 4 ugacoka ukehererio ngirigana iria warihirwo ni Barodi TV na ino ya bonus uraheo tondu buroti magima meri ri niko ukohetwo 300 koguo ta kuga atiriri we urariha 100 maigana urariha 500 ukarihirwo 3 kai yes leo kuna network problem let me see asa hii sawa tarakana mekidia mahudhu ha buroti 3 ni 600 ukaheo buroti imwe buroti ni 200 he 200 ri Barodi nya yakuhira igana rimwe koguo ni kuga we uhetwo ngima 3 niguo yes ukaheo ngima 3 ugakorwo na buroti cigana we na buroti 4 ukaheo yani wariha 500 wako na buroti 4 koguo buroti uragura igana ria 20 ndakwira kuingira VIP already ni uraqualify kuheo kia kimwe gia go celebrate ya gairi reke ndikire ndo mathabu na idara ndira ku understand ira 500 ri tondu mumuda ukura kiri hari ungigania na buroti 4 ri o buroti yako akigura 125 by the way that is it buroti ya ngima meri uko ukigura buroti o buroti 125 by the way yes na mundu mwana alikete kuingira VIP as we speak. Kwa hiyo ukiingia VIP leo kwa hiyo ofa haha tuoka session ino hivi ndia batara andu 5 Barodi TV na 500 makwehereria mundu wothe uraingira VIP theci kugu ndia batara andu 5 maingira VIP ndimehereria mundu igana kata cio Barodi TV riu uhoro wa celebration yo githii andu mekwa tukone ofe yo ngai riu wina ni umwe ni ukoro uma toro ukore ni ofa ni thirire na uma toro no thina wothe ori riu wika riu ni toro wagituma ri ugwika toro no nginya mundu akome riu ikaraga wiguite niguo tugire ikaraga utari toro iraga andu magukirie kuo kondu ndikoguo na tariu tocio waingira na uga details of payment give me more details on payment haya ni Tabitha no Tabitha mundu na ndreciria kuhingura studio Malindi na ndreciria na mundu raia maiyo makwa tondu ni ndigite ni nguka gwika documentaries cia guku kwina maundu maingi muno marabatara kukavwo ruga nyambe jethe Tabitha nigetha atumire riri uyu details okay wambe confirm kana ni aratwirorera iranyita urero toiga haha koguo nona wambo Esther twirohoine nawe there are so many stories itwikaga uncovered guku mwena wa Coast Region na koguo ne tureciagia kaundu ta kau guo na wirohoine mundu gwitwo amujete iria kirarify haha yes koguo ri ndirehoka Tabitha ari mitambo-ine nigetha anyite ndo cirio cia na mbere yes amujete iria kirarify haha nigetha tuthiete yes ti kawaida ni kuheana Tabitha mitambo-ine mitambo-ine very good Tabitha kagwikirie nigetha ushare details kuri mu VIP witu wa mbere uri waingire wa gwira ofeo na muri mekeno iri na maundu maingi muno mekeno iri ni so interesting tondu ngireciria no Barodi TV no irihiria andu 5 ngirigana ni mundu na ida akemaka koguo it's such an honor tondu well
Oritanete no twaneka maundu maingi ma guteithia. Yeah, sure. Nä twateithia maita maingä tå cokagia ngatho na gå thiä children's home na kå rä a kå ngä no tå gacoka tå karigana nä andå aya atä ona o nä o maratå ma tå korwo tå gä cokia ngatho nä harä a Ngai atå kinyithätie. Nä tuona wa kerä å yå we matigarete andå au ndiramenya matigarete andå au atatå peke yake na mathire reke ngwire mukuithirie no ngari uguo njondo gutiga guthie na mbere ni ndathire kuga haha aganitwara anga ngiri 10 unjage nginya tuoneka magego tuku ucio aca ni I just need 5 people tondu riu ri umenye haha ti haria toheanaga faidi weke he mundu rakuria ati woni message yake kedore inbox turore nginya inbox kedore Avi inbox ya CEO tu waraheana for movie. Haya. Aha. Yeah. Yes, Queen Esther. Well noted, well received. Yes. Haya. Tondu ndebe Thabitha no konio kare ndi igithari. Tareke tumutarie wega. Thabitha. Goko kurathia atiriri na Thabitha nyegutuka cerebu. Thabitha. Ona gwetwo. Nyegutuka cerebu. Omothe Farothi ena ofa heana mitambo-ini ati wona mundu andu atano a mbere aria mekuingira thiini wa VIP wona magurire tukaheo broti imwe Farothi TV na rugamiriria ona directors ayo othe ni maiguithanitie ati megoko makirira o mundu ciringi 100. Yes. Uguo ni kuga ati wagura broti 3 ukaheo broti imwe icio ni ngima 6. Farothi deposit ya broti 3 Farothi akamba agatuma kwa marira ciringi 100 rimwe. Yes. Atuma ukamba ugatumira ucio wagura VIP receipt ya 100. Koguo taru Tabitha ayeri already atigia andu atatu ni ari haha magwo ni kwamukira receipt ya 100 immediately kuma kwi wabici data cio Farothi watha ndinanete ni Saturday na igira ni githiangu no kwata wabici no kwata no ni joni aranyita uguo wothe koguo nya aramenya uguo wothe turaria haha uguo koguo andu eri othe marihirwo titu kiria tikiti marihirwo ciringi 100. Yes, very good. Na tutikumagweta no ni maremenya tondu angi matingigenda gutie makigwetwo tondu ungena mundu roka inbox ri no riu ri mbaire tondu mundu urenda angiagweta haha no ungena kwandika mitambo-ini andika by the way no ungena kugwetera haha wera kwa mitambo-ini gweta Joyce Magiri ni nguwe nete ukiuga ni ukwenda kuingira Joyce Magiri uthire ku Joyce Magiri ndigetie andu atatu peke yake nie hingie ofa yakwa sai na nie ngoka na yakwa guku so ndigetie andu yake na nigetha hingie ofa iyo undu ucio rikirire hau Farothi tangeithirie cerebu Tabitha na ni tuirehe Tabitha rimwe haha tamuleta hapa siku moja na mamui by the way na mamui na ningine ona ni juni akuonekana Wednesday kuri turathie Ruda Kaewa that's good. Yes koguo ri omothe andu acio 5 ri muingire thiini wa inbox ya Farothi mujandirie nigetha deposit iyo ya mbere ho namba ya Farothi ni 0798 008 008 0798 008 008 ici kana cio bonfire taga CEO discount tikanurwa na kiga CEO discount ni ma CEO me hamwe ni urarigire CEO wa Farothi TV CEO amari ya undu ria ungetua ri gutie mundu ungiuka kurehe ngawa no ndirahutiirie andu akwa tondu endaga tuwike ta Farothi TV family okay koguo turona is always good gucokia ngatho tondu atiri tareka inde murie Farothi TV ndingituika Farothi TV mutari ho niguo ndeikaria ndeka Farothi TV etagwo Farothi TV ni undu wanyu koguo ri kai ngakimutugari hindi ni riu ona ingituga atano anyu ni mukuga Farothi ni atutugire na thikiriria undu ucio ugukorwo ri down the line of memory. That is it. Andu othe magukorwo maririkanaga hindi waheanire ngima 500,000 mitambo-ini twathire kanitha-ini kuria ndondora CCI tukiuma kuu ngikora anganeanie 700 ndaririkana waririkana ndaumire ngiambagirwo iguthiria ona Sunday sinio ona Sunday it was on Sunday niguo wambirie ukiheana buroti ya 400 ma ile twaheana ile twendagia konza tucokaga tukigwa ite cia kanitha ngiuma kuu ri 7 ri no undu uria bani undu uria bani ngiuma kuu kiria ndaheanite ngiakirite maita mana bas yes ni koguo Farothi TV
courtesy of riu ni ndita CEO Farothi TV tuiguthanirie na family yako ya Farothi TV andu acio ko ni twarangagia nao na turona ni wega andu atano re mekuingira VIP muthenya wa umuthi o mundu ndimurihire 100 andu atano peke yake, just 5 people. Yes. No ro shokoro ri sawa. Na buroti mumenye buroti mo ne ciringi 200. Sure. Ko kuga ndarihira 100 ri ndakurihira nuthu ya buroti ngima ya kere riu ne nuthu ya buroti ngima. Si koguo ri koguo andu acio atano nio ndirenda so far ndineri ndatigia andu atatu, ndatigia just 3 people nigetha ndena kiuri oria munduga uri ndena kiuri uri mundu uragurite igiri ri agatigia mweri ndugimukosida kana urenda andu ageni nike njugire no iwe njugire kuma haria live stream no yambiririe haria yambiririe ingikirara ndeciria oguo ri tondire kuo rucio ri ndirona wiciria na tiraithi kama kugira mithambo ndirona na tiraithi no ndirire ndecirie no ndirona koguo ndatigia andu atatu watigia andu atatu peke yake ndu haria nyonaga na mundu ukikienda kuingira inbox ri ona ni okay yakwa tikire ndikire hinge by the way no ingira kuri nie gikinyie ndumiriri Peko mundu ngiuga atiri he ni ndagudina maina no problem yera no ni ko maina thina ni akinya kuri we ucererwo gukinya report ndigecererwo so I need 3 more people. Yes. Oro cio ni hinge na mutikanoge Farothi wa Thayũ TV gukungwira miaka 2 ni mukarikanaga heka undu yekire koguo ona by the funny enough miaka ino irio menye ndiaburia ciana ciakwa irio sure tungicitwarira uguo ona tau he andu yari ndwarira ngwiciria mathaa marahingicana na ngagitwara koguo ri ona ngitwaragira ciana ciakwa irio na ngithia children's home na kuria kungi ona inyu no ndimucokagiria ngatho that is the only way ingihota ndihota kumutumira mbeca ri I can only do something like that at least mukaigua na ni ndamunyitirira handu na ngwiciria tukiwa ni turikie miaka ino iri ri kwina andu ingi muno magukoro mateithikite na ofa iria cigukorwo kuuma andu ta Safaricom njokere uri ingi ni maraheana ofa hindi marari makandu mara celebrate riu kafo ni ra celebrate ri kana miaka 3 kana ni mugwanja ni miaka 6 ni maana maundu maingi muno na iheo nyingi muno in fact rimwe ndathire kwara raini ndi na shopping he nyamu mareka ya go spin the wheel yarugamira hari we akondu gucathagwo nyamu-ini yo karihirwo thikiria riu thina ni kore kunyitite kanyamu kamwe koguo ni andu ingi muno maragwirire iheo hindi yo kafuera kungwagira miaka 6 hindi yo turakungwira miaka 2 there are so many gifts kwina gift nyingi muno makiri no riu yo muthi ni yakire ingi ciothe courtesy of Farothi TV ngagwire riu citwitwo heana na tondu ndo mucenene ko mitaro-ini nju mekumambia kwandika Farothi kuheana ngima matano celebrate ngaki koguo ri ngwendaga andu atano ndina andu eri riu akorwo wi hau na ni uguigua biu ni wenda kuingira VIP ni ugure broti ithatu wongererwo kimwe free Farothi wa Thayũ TV magakurihira 100 just for 5 people tutumana 500 iyo tukwenda ku surprise andu nacio just those 5 people koguo ona waingira VIP ukakigura 100 koguo ri na menya broti imwe ri yuma 200 cash uri hena mieri 3 koguo to nginya turute mbeca ciothe thaa ici nigetha ukorwo ati we wi mundu waingira VIP in fact deposit ri ni 150 tondu ni 50 ya mundu wa VIP ona bata kuongerera 50 by the way that is it actually no na ingiri cia kwa igana nicio irakurugamirira deposit koguo urabatara kuongerera 50 ukorigite kuria deposit ya broti ciaku ciothe imagine no na wina 50 hau ici igana ri ndakurutira ri ni cia broti igiri koguo ri waingira VIP na ukoruta 50 ukorwo ati we no waingira thini wa VIP with first deposit koguo ngai arathime Farothi TV ma God grace is sufficient. I will get double portion blessing and buy plots. All right, thank you Lasikoi wa Morin bag ngai arathime Farothi TV. Thank you so much. Koguo mundu wothe araigua biu ni kwenda kuingira thini wa ofeo kana njoke na ngirisho mwana matatu kotangireka ni mwenyewe na nigerie kurehe ungikura njoke na ngirisho mwana matatu ndo ngai tondu riu cio yo 200
ndona ndweli ndona andu angi atatu ri niguo ngurekereria icio 300 ndakiaga ringi cicokia kuria njiri andu akwa ethai kaundu kangi andu angi mutikareke baruthi acokie mbeca what are the conditions of payment mutaririe please jokerie mundu yakiuria kindu kia mbere mundu gwitwo Jenjaja buroti ici ri nigetha wingire VIP urabatara kuona buroti 3 wongererwo kimwe free ni Maliland na ni ngurihire 100 tabaruthi wa Thayo TV. So what happens is hindi ria ndakurutira 100 icio igana tondu icio ratumirwo rithiti yacio immediate riri we arabatara kuongerera 150 nigetha wa mbere gukorwo ni usetorete deposit ya gukorwo wi mu VIP kuma hau uraheo mieri 3 nigetha ukorwo ukirikia kuriha of which neo tuga ni on a personal level no arie na Mr. Maina in case you have an issue na time no arie na Mr. Maina hi no akuongerera thiku igiri after mieri 3 kana hi wiki imwe koguo no igire inbox ya Mr. Maina koguo haha ri turakungwira urata even if we are in the business turakungwira urata koguo ri uingirite thini wa thimu ya Mr. Maina ri mwari ri mutingiriga ona hatire mundu ungirugama auge aruta wira auge ahurire thimu tukihitania koguo Jenjaja akonera kuigira VIP there is no serious problem tondu Jenjaja ndagweta maita maigana Jenjaja no igora gwathie ni murata guo kwanja ni kwasona ni duka ni ndajaragirie ni ndire gane namba we muralaga tuciaga maretwa mamwe uguo ndacaririe namba yake nake ngwira baruthi urakora mundu wina brothers njega this the day is best this the day is best o ni murathime ukira andu ari yako bururi ku dio bururi rakoragwo no brother ciho ndathite hari umwe watu gokika thini ndathite yes na kindu maginya na ngithie kundu kugo ngikora kuihurite ngirora andu othe ngirora mahana-ine no ndia menya ni uriku ndona andu othe mahana-ine no ni tuthiete nao nginya riri nginya ni na gukuchakama kundu kuingi tuthiete uguo Jenjaja this offer ndugetikire kuhituke koguo Jenjaja ko ni urenda ugiro haha ni urenda tutano imariara-ini nigetha tukorwo tukimenya twatigia andu igana otherwise wahota kuga uwiciria ukore ni maundu acio ni mathira na riu ni ndihana Mr. Maina uria wongagirira offer uria extendaga offer riu umenya ni ku extend offer ni kuga njoke muhuko ri ha mundu roria kiuria haha if one gives deposit for 3 plots and gets 4 plots can I get the 4 titles for me husband daughter and son? Why not? Why not? By the way, tarakare mwira atiriri hindire wagura 3 plots wogererwo mweri tugikinya ni kuruta title ri he hindi thimu ihuragwo na andu makarikwo message ukoria atiriri if you have more than 1 plot ungienda title ciaku ciume na njira ihana atia kwa mundu ga ndina inya igere ni nyitiranio ciume cia title imwe igere ciume imwe he mundu ga ciana ciakwa ni 5 ruta imwe he mundu ga atiriri ciothe ni nyitiranio cirutwo cie plot imwe koguo ni tuheaga andu chance ya kwiyaria nigetha mundu auge ekwenda ku plot yake ri cirutwo cihana atia koguo ri ukonyo nda yaku ya muthuri na ya daughter na ya son you are free. All right. Yes. Good. What is the duration? Kahinda ga kuri hari turauga wona wari ha deposit ni turaheana mieri 3 ya gukorwo gikiria 3 months. Yes. Turametara iri cash offer. Not unless ukorwo hihi he kaundu kangi we urenda kuga karia tungiguthikirira na ni individual. Ndo na thukuru kwiragwo ati ukihingura kona school fees yothe no ugathie na thiri ku atokera mwarimu ndenda unyongere wiki imwe tutirarihitwo na mwarimu akwira nawe nindetikira tutihingagirira niki because mwatwikire arata hindi twambirie wira uyu na tutirakungwira miaka iri oro uguo aca no mutiri arata akwa ri ndingiheana offer te we Gladys Wanjiru ingia kwa hii offer ya Baruthi ukorwo hari andu aria amamba gutuwo atano a mbere tondu ndiramenya Baruthi ndaritikira kuongerera wa gatandatu hau ndiramenya nduritikira ndukanduire tuona offer teno rwaciria no ndehe nie reke ndiga uthirangia tondu riri ona no ndigwiciria atiriri ati no ingire anyway riu ri uka inbox yakwa ko ni ukwenda offer eno
Ndoiga Barothi wa Thayo TV mena 500 iria marenda go surprise andu 5 aria mekuingira VIP waine wa umuthi. Kuingira VIP ni kugura buroti 3 uheo kimwe ukaingira VIP club yetu Bethlehem City VIP club ndogo niguo twikaga ria tware kirabu thiine wa mugondo wothe turendia uhea gura 3 kongerwo kimwe free. Njoke riu ni na nita Barothi wa Thayo TV ni turakurihira 100 thiine wa thiri ucio waku no ucio niguo turamba kuriha wi wa mbere ukamba gutumirwo rithiti we watumirwo rithiti ukongerera deposit ya 50 ukamba ukarikia kuriha icio riu. Yes, koguo ri namba ni 0798 008 008 0798 008 008 uka inbox itha ici ndukaya kuhetukirwo mundu witu ti koingi ungiheo 100 Jenjaja no nyende muno uingire inbox. Jenjaja nataka sana uingie inbox. Yes. Good. Riu gwiciria big announcement yako wa niwe yo na gutiri ungiciririe nikio gutiri mundu ngiuma na idea ona ni umuthi ndamaka umuthi mweri 18 wa kanana 2023 andika ihandu muthenya wa celebrate my birthday nilo kwa na the big announcement ira yanyitire andu off guard by surprise. Haya he mundu ingira thiini wa ofe yo ndatigia andu eri nauga don't announce please for reasons known to me but I mean please tugatiriri we orenda andu kwenda maundu maingiri ingira inbox ya Barothi we ukwenda kwandika haha ri andika andika haha oguo tutirite andu gana eri atigia andu eri 2 people acio tuhingia yes gaini mwega note ofeno digi extendo tondu jingirire account ni ya company ofeno the neko na terms and conditions yes ukigira account ni ya company ri koguo jeni jaja da okay inbox yakwa ni ari riu ino namba yakwa 0798 008 008 0798 008 008 sawa sawa na gize ntabitha ndongo kuma kuria umoja no yocio ndio huyo oh yes good yes so wina ndo tatu riu ndo tatu good I have 3 people yes koguo ri at going to American embassy kwina stare expatriate ndakomaga thimu kenda ni ekuoya umuhuria thaa 4 cia rucine ni ekuoya umuhuria thaa 1 cia muthenya ni ekuoya huaini ni ekuoya what is the offer? I got off track ofeno ri yes ihano salama Barothi TV ni rakungwira miaka iri na miaka ino umenye ndirakungwagira birthday Barothi TV yakungwira miaka iri no rata witu na Mr. Maina kuma ria twaingirire haha live kumwenderia Barothi rakungwagira miaka ino na wewe na birthday umuthi riturona ithuiri Mr. Maina ni aheanite ofa nyingi muno koguo kaheana gikambuni akaheana kiwe na ithuĩ ta Barothi wa Thayo TV tutingihota kuheana Barothi ithuĩ no tuhote kurihira andu 5 Barothi na 100 tumehereria 100,000 thiini wa Barothi maragura tuga atiriri mundu wothe ukuingira VIP hwaine wa umuthi ni egukorwo akirihirwo 100 ni Barothi wa Thayo TV actually tini ndirariha ni Barothi wa Thayo TV. There is difference between Barothi wa Thayo na kabuni umenya kabuni yako ni registered. My company is a limited company, a registered company. Koguo hena Barothi wa Thayo na hena Barothi TV. Barothi wa Thayo TV ni werutanagia wira na Mr. Maina ikahuthira CEO wao guthii live. Koguo ri gakweheanite 500 cirihire andu acio 5 100 aria mekuingira VIP waine wa umuthi na kuingira VIP ni kuhuthu ni ukagura Barothi 3 ukaheo kimwe Barothi wa Thayo TV gakurihira 100 rimwe waine na tu celebrate miaka eno 5 nigetha andu amanyite wega ri no studio ya Barothi wa Thayo TV ya bica gwe kundu maratumirwo you remember yeah gwe kundu maratumirwo thukuru mathi marute wira rari kou iri bado party ya celebration ya miaka iri ya mari exactly koguo ni kugatiriri celebration ya miaka iri ri excellent kundu kuingi muno kwi maundu mangi tureka behind the scene exactly na gukujo no tondu turamanyitira o mitambo-ini ri nikio maundu ma marekekera mitambo-ini na nigetha andu matikanoige Barothi wa Thayo TV ni ri ukari we've decided to do that
tutekũringĩrĩrio nĩ kwĩyendera gwitũ tondu nĩ ingĩroririe stakeholder kambuni ndĩkorwo na director ũmwe no ũkorwo director ũrĩa ũĩkaine nĩ ũrĩa wĩ rĩera-inĩ kwĩna angĩ makoragwo behind the scene na matua mangĩ magĩtuo nĩ mamba gũkonsotwo. That is it. Yes. Koguo ũguo nĩguo gũkĩhana na yes rĩu rĩ ũguo nĩguo kũhana. Koguo rĩ his grace is sufficient nĩ ũkũingĩra VIP ona ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa magunĩka na icio ngiri nĩ ingĩrĩ uyu Phyllis etagwo Phyllis etagwo Phyllis nĩ ũyũ his grace is sufficient ũka inbox Phyllis ingĩra thĩinĩ wa ofe ĩyo na nĩgetha barothi igue ĩtĩkĩte gũgũtuga sure yes Virginia Jegarori where is the project here Malindi 40 minutes from Malindi town haha tũrĩ Mchangamari no ĩnjirigĩre ikarengwo bara thĩinĩ twĩna video na mbica ũngĩbatara kuona we have videos and we have photos and everything ũngĩhota kuona na title nĩ inclusive thĩinĩ wa maũndũ maya mothe koguo ndũkaigwe wĩna wasiwasi rĩu rĩ barothi rĩ tondũ ndĩrenda tũrekereirie rĩ reke tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ wa rĩrĩ wa the big announcement ya mũthenya wa Investors Day tondũ wega tũmaigio theri-inĩ yes rĩu rĩ ũhoro wa Mchangamari rĩ tũgĩ-celebrate mĩaka ĩrĩ ona hĩndĩ Investors Day rĩ tũrame celebrate in style. Okay. Yes. Nĩ tondũ wa rĩrĩ muthenya wa kũrehe investors kũndũ gũkũ nĩ tũramenya andũ mena nja matikahota gũka aingĩ ao matũmaga andũ mena gũkũ your brother your sister your mom your dad your uncle your auntie mũndũ ũgĩtũmaga rĩu tũrenda rĩrĩ hĩndĩ Investors Day rĩ nĩ tũkamatuga nondũ aingĩ ao matarĩ macemania naguo twana marehe gũkũ na ndege makagĩa na experience ya ndege ũrĩa thiaga kũrĩa rĩera-inĩ na ũmenye ndĩreta kũrĩkia andũ acio atano ukiroreta kũrĩkia ũtigĩtie andũ erĩ rĩu rĩ ũtigĩtie andũ erĩ ũkũmaka mũno ha ndĩrenda kuga atĩrĩ barothi rĩu thĩna nĩ ũke twaima rĩera-inĩ ũkore andũ nĩ mathira rĩu rĩ nĩũranenga hene surprise ĩno surprise ĩno hena atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Investors Day rĩ twanarehe andũ arĩa mũtũmaga moke mamuonere bullet na muoye title deed cianyu tugoka nao na ndege na makagĩa na experience njega mũno tũgĩkinya thĩ ũguo rĩ makauga niĩ ndĩraigua ũguo ndĩciragia ndege ona mai matha nĩguo augire baba guo njĩraga atĩrĩrĩ atĩ rikaga marima ĩkambata ĩkauna kona mũkenyitĩra gũkũ cuma-inĩ ona njũria atĩ kaĩndũ gĩatakora cuma cia kwĩnyitĩrĩra eto nĩguo akĩragwo rĩu amũthĩ we wanjĩraga atĩ ndege nĩ makagia mũndũ na ndĩraigua nginya njega gũkĩra nginya mbathi korwo nĩ ũkire na ngĩtuokie nayo Friday ĩrĩa twoimire nayo hwaĩ-inĩ Ngai ndangĩetĩkĩrire rĩu rĩ nĩ tũmarehete na ndege na ingĩ ao tũgakorwo tũmahete kamwanya na gũkuo nĩ ndege rita rĩa mbere through inyuĩ gũkorwo mũmerĩte thiĩni mũgatũrora indo ici rĩu tũgĩũka Investors Day tũtikamarehe na ndege barothi turamahe another experience new experience ĩrĩa gũtũma magĩe na 2 days and 1 night gũkũ Malindi. Hallelujah. Koguo mũndũ ũcio nĩ ta aroka vacation 2 days and 1 night. Na marakuo nĩ SGR Standard Gauge Railway. Rĩu rĩ na mwe rĩu na tarũ andũ acio ingĩ tũrarehe rĩ moĩ mũgithi nĩ ũrĩa watogaga ũrĩa mũgithi ũrĩa thia na nyuki ona tiga ũguo mami andũ matwĩrorera nĩ kwĩna andũ matigĩte mũgithi ũrĩa wa na nyuki wa tene. That is it. Andũ a Ngai mũgithi ũrĩa wĩtagwo Standard Gauge Railway ũrĩa andũ monagĩra mbica-inĩ rĩ makerera kidogo ipunguke andũ a Ngai haha nĩ hagĩire mũcemanio na haha thutha witũ nĩ hagĩire mũcemanio gũkũ gwĩ twana tũingĩ mũno gũgũtihana kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ matiũĩ mũgithi thĩinĩ ũkoragwo hana atĩa by the way andũ no kũigua maiguaga nĩ kũrĩ SGR angĩ no matiũĩ ũkoragwo wĩikaragwo atĩa thĩinĩ matiũĩ ndereba ikaraga ha matiũĩ kana nyũrĩ steering ona ndereba wa mũgithi matiũĩ etagwo atĩa no we nĩ ũkĩũĩ rĩu rĩ we no we nĩ ũkĩũĩ rĩu rĩ tũrenda kũhe andũ aya rĩrĩ etagwo captain I know you know rĩu rĩ tũrenda kũhe andũ aya rĩrĩ a new experience ya that day hĩndĩ ya Investors Day. Amjambo salama tũrenda kũhe andũ aya rĩrĩ a new experience mũthenya wa Investors Day atĩ tũkamarehe na SGR
moke marie na manyue mathambire makome mathi Universals Day macoke marie na manyue macoke Nairobi na SGR. Wow. Na mukawa uria magakoma mukawa uria magakoma yes titore wale kagoco kana wakada vivi apana mikawa ya guku yake twere ya atari turenda kuma treat o atiriri nyua mamnya akura thimu akwira atiriri Jerry undu uria wanjika ni ndie ndona kuma ndamureraga ni nyonagera SGR TV ine ni kuigwa njiguaga ati umuthu ni ndakuona SGR riu aikonya yukite hindi wengi na ndege ri riu acoke kuona SGR ri ni ati ungi atiga meri ucio tigia meri na ithu tutige zacio na tondu nigukorwo na tondu nigukorwo ino irathi na kuria Gamiami ira twanga kurisia ngakiri ona no marithie nayo no twambe tuthie nayo tu test ani andu marathia kungetia Titanic ngendo horo wa mai ni Tiyo kwa saya swimming pool tuya guthia Mr. Maina ndimuhe. Ukena mundu etigera mai ndo guthambira. Inde tukete vacation ya swimming pool tuingirie. Tigana wanyambura ni ngia kuirwo. Oi mai. Ndambitie nginya gukaya. Riu ri nake ri ndo go swimming pool wejitirire higo. Ngibahatika kunyita guoko ndanyitia ni kwa ngurire ndigire muoyo. Na niwe ko ndani ndonire igaigereire hau haria ndari uguo. Thie nyumire haria ri ngugucia nguhinya ho uguo. Uguo. Koguo ri Ado I go to man tatere. Investors do rega ko rehana that day. Yeah, it will be a big surprise. It will be bigger and better. Na tondu guku kuna andu aigere. Ucio mugithi no ukombolwaga wothe. Niru investors day yako yako na andu aigi tondu ni project nene. Riu aga no mugithi ukombolwa wothe. Nigo ndari tiri ona tigo guo na kuria magakoma ri. Ndia imagine niyo ndia magiru ko magakoma tondu we niwe tu veteran kundu guku magakoma na guku makome na guku riu uhoro wa gukoma ndukana makia ndu ningire guku no kia gukoma ko na urugari ni good riu ri he mundu ndiona hana gu confirm oro riu nigetha ngorwo utigitie mundu umwe ngwenda go andu atano peke yake by the way na ndigitie andu eri kwenda go andu atano na ndigitie andu eri peke yake ndigitie just two people yo iko imeenda good no offer no ki extend offer digi extend yo na nini to ne kuga njoke account ni ni ndamenya I know no goriwa na mahinya magitiga maria ndirahetwo ni kambuni no nginya budi kare thi itari mucemanio isaine riu koguo tariu mwe wa acio maingira thini wa foreign ni atuma 50 ciake ciingira hau na ndi murutire igana deposit ya 150 gakorwo imukinyeire kuria na gatumirwo rithiti koguo ndiciria ati no menya kwina andu mataukirite by the way koguo andu acio ari tumeterere no korwo hihi metere tondu riri hari mundu by the way tondu tari menya na jinjaja na his grace umenya matiaritie he mundu ukuingira akore over ne athira uge oi no ni ndamya ndiri ongererwo ino over I know eke tuge atiriri ndimaheta nginya thaa thita over no ri mihana muthenya umwe ni tondu ariri no to mihana thaa 10 mihana nginya ucio thaa 10 just a period of one day Takujira extend offer. Wana yahinga andu atano ri mwakifika watano we funga. Okay. Yes. Aya sawa. Koguo ndika limit time. Fata ni mahinga atano. Tondu fata waku ti time, fata waku ni andu atano. Yes. Sawa. 0798008008 na ndakena muno makiria tondu hiya mundu wa gutha his grace reke ngure ni mukuru guku ui Nona ena miaka ni hindi ya gutha mieri 14 kuma gutuika lifetime member wa Barothi wa Thayo TV. Okay. Mukuru nginya hoka ka green ni kamuoni riu guku ti mundu muhuthu uguo. Ari othe moya ofe yo ya Barothi kama moyo ni tawa treat lunch kwa buda. Matakire guku. Turathire kwa buda ndio njeka video kau. No me jabe cia wa mwitire cia thire cia gutiriti kwa buda. Wa mwongwira ka undu. Uguo wonire twari guothe kwa buda turi nie Barothi producer wake na secretary wake na driver ri. Twari ciringi 750.
Na tiko ma thate kiheo thate free chapati imwe free. By the way. Kwa ndio hea uginya offer. Na ndogere torio toiga. Na gauti kundu heana go offer. Gauti by the way. By the way. Chapati imwe ndamurihira. By the way, I remember. Kugo offer cie kundu guothe thiini wa thi. That was so interesting. Yes. Gogo Virginia Jenga why anakulia ndo maroka inbox Farudi explain about the offer. I came late. Haya sawa uka inbox he undu ingeciria no ndienda kwiciria thaa ici tatu he mundu na ajite inbox ati Farudi kota ngiuga 6 riu hago ko ngiuga kota ngiuga 7 anyway akwa ni ukwenda offer ori be uka inbox tondu andu ti athiru ri no ko ni athiru no njokie kiuria kiu no tondu ti athiru ri we akwa ni ukwenda offer uka inbox we talk kogu Virginia Jenga oya namba yakwa 0798008008 kai ginya magi Bernard ni hindi okaroria offer ni gani. Haya akejoke na riu ni kurikia ngurikia tondu ndona haha hena ugwati we hena ugwati hena ugwati kogu ri turuga atiriri offer irokire twi Bethlehem City na kwa irokire twi Matuka na twi Konza kana hari hangi no gutungirekire tukoiga atiriri thaa ici twi riera-ini kana ona twi riera-ini kana umuthi Farudi wa Thayo TV turakungwira miaka iri kuma riria twambirie twahingurie Farudi wa Thayo TV and therefore Mr. Maina na heana offer nyingi muno na araheanire offer ni undu wore tura celebrate miaka iri kuma kumwenderia buroti haha riera-ini na mukigura na araheana offer nyingi muno na Farudi wa Thayo TV tundingihota kuheana buroti per individual turona tusekio just 500,000 turihire andu 5 aria mekuingira VIP club muthenya wa umuthi o mundu 100 yes na toiga kuingira VIP club ri mundu agura buroti 3 akaheo kimwe akaingira VIP club na Farudi wa Thayo TV ikurihire 100 we waingira VIP club muthenya wa umuthi aithu ti hega uguo niguo offer hana na Farudi kenda bura mutumia haha wetagwo Fletcher Hutchinson iriona ginya Grace Muthuriga offer ni gani nataka Deure. Tamutaria ofeo. Fechachizo thank you muno ne birthday cake ya kwenda Mel Safe. Thanks. Haya by the way no mutumira Mr. Maina birthday gifts. He's a birthday boy na birthday man. Asa ukinyele birthday ndio tutataraga. Sawa. Ida ni koja nere August babies. Mwadhani. Ndio hilo miaka 6 ile tu baby. August babies. Okay. We ndono gwati. Kweno gwati andu agai. Ndigicoka account inde. Ni ndakena tondu riri haria wanjikirie maundu na tuoneka magego peke yake ndauga tuthi ukaje uligera tuoneke magego omuthi turikie niko mundu kwenda kumenya ndikumenera ringi police ndota kumenera he mundu ya ndiragire gutindikiriria aingira ofaini ndagatigwo na ngadokirite watapitwa riu ri tuge atiriri tundikwenda kwanirira ka ofero ni ku extend card ku extend ri mundu urenda kuingia thina ofeno okay inbox we twaranirie good tutirihere hau toiga offer ni Farudi wa Thayo TV iraheana offer ya 500,000 irihere andu 5 aria mekuingira VIP hwaini wa umuthi imarihirio mundu 100 as we celebrate 2 years to celebrate hamwe na Maliland Mr. Maina na birthday yake Farudi wa Thayo TV tutiria kari na tundu Farudi wa Thayo TV ti Farudi wike koragwo panel nikio ndakwa ngenda ikeria thina andu awira nigetha mamenye uria tureka turarihira customer turagutritita customer witu we oraingira VIP umuthi andu 5 tumarihire 100 because we are also generous na gutwika generous ti kuga ati uheanaga tuni uri nikio raigua we oraingira thini wa ofeo rithiti ya mbere uranyita nere ithuĩ twakurihira nayo 100,000 yes koguo just 5 people ucio kuri mwega teine this is not fair yeah guys no uyu ratete mandugatete we kwanja we VIP wewe VIP na VIP marari na token kao yes tareke ndimwira ndu umwe nona VIP marahirwo token yao specific
tugikungwira miaka eno iri VIP maraheo token yao kwaje riu menye VIP ahetwo token ya VIP na akaheo token ya VIP etiguo sure. Magacoka riu kuri angi mahetwo offer tofauti nyingi kugu kwina offer nyingi muno kugu murata wako mama udekere tu tondu offer no yoko muthi na ti undu ndireciretie na broti icio cigũkorwo ci handũ hamwe by the way mahali pamoja koguo mũndũ wothe ũragũra VIP broti icio ci handũ hamwe ciothe sawa sawa cigũkorwo ci handũ hamwe ciothe na rĩu ũcio worio ũguo nĩ ta kuga nĩ arenda haya kakai tũrĩkia andũ a Ngai tondũ ndona haha ndigũcoka ndona haha ya mbere na thikĩrĩria indũ mwĩre andũ a Ngai ofa ĩno nĩ barothi wa heana ti ndaheana ni Mr. Maina aca koguo na njira nguhe mundu roka inbox yaku emenyerere muno ndukariganwo ni gukinyia information exactly nikio ndenda mundu wina undu ukwenda kuduna ndenda ndikangie njire tabitha ndikange rithiti icio inbox ya barothi nigetha riri tabitha ndikare rithiti rie jehere tundi ndona uguo ati haha ineriu bara ine triza barothi ate niache kujiondoa ofeno ni barothi wa heana by the way nikio itararia mundu no ndikaro icio mundu ndiraria mundu ofeno ni barothi ofeno ni barothi Mr. Maina no extendaga offer ciake na barothi augire atire kuma kiambiriria andu ni 5 ndamwira nie na kiagora ni riri acio mundu aingira ri ngiricio igana aragweta ri akaneana kwa marirathi cikandikirwo rithiti na toga andu maingira inbox ya rithiti ya mbere ya mundu othe aingira VIP hoini o muthi irakorwo ikata cio barothi wa Thayo TV rithiti ira ramba kwamukira ya mbere ni ya ngiricio igana rimwe yes so tuma na 500 tutiuma na mbeca nyingi ni murani tempt no riu sure riri no menya kanya mugakuheana ni ndikihana mariradi kambuni ya Barothi TV no kana ndihana mariradi mariradi ni muthuri na ina icoka riu kiria ngwika ri we urenda offer uka inbox nigetha ngionekana ni ngukigua thai no riu ndingigwira thari ara-ini tondu ni ngukorwo ngikomiti kindu itangihota no woka inbox ri nitugucia tu nigua ndatigia andu eri koguo nigetha tucirie undu ucio tuone ni atia ndiona andu maihuire inbox ndia kurikia nigetha ndore inbox nigetha ngimenya ni atia. God bless you so much mugena mahinda mega uka inbox kwa tukira 0798008008 na turutie ndo the mekugwira offer no ri mundekere tu tondu no ta offer icio ingi turaheanaga gutiri offer turokaga tubangite na offer yothe yaheanwo ri hena maragwagira he aria maragwagira ona hindi ya offer cia maundu maria mangi mothe ciumira no ta uria twaheanire buroti kuria Miami gutiri mundu wamenyana ni nguria buroti iyo ndokite ta andu aria yeah sure that is it koguo ri ona ta iria bado umenya no gwako na rafu no gwako na kiria kuria runda kae wa kuburoti ire hotanirwo gutiri mundu uyu no karia agicoke tondu ariri twina twaheana ta offer hende twaheana ta offer ariri ya wagura buroti ukahirwo 10,000 kurigwa na hiyo offer sikuna wenye waliingia by the way yes koguo nikio toiga atiri andu aria maingira umuthi hwaine VIP koguo gutiri oya next week makaheo ki acha na toginya maheo koguo tiwe kana gwako na offer tondu offer ici ri in fact mwina bahati muno tondu riri kadie kugore ngoda kuga ira ri tutambo-ini ri wacikora utire 10,000 Mrs. Level dia uta 10,000 anyabura uta 20 anyabura atigwo ri urafoso guku ekagura muna mwina level dire muna mututu na thutha tutatoka kana iro fi makiguo guo mogio na ithuĩ mĩaka ĩno rĩtũ tũhamuhe na ithuĩ kuheana offer ithu you never know we bye mugena mahinda mega. God bless you so much. Thank you kuria cio maingira VIP ni mugutugwo ni Barothi wa Thayo TV na tondu ndakiuma ndina andu ataturi riu ni ngurora inbox yakwa nigetha menye kana andu acio eri ni mekuonekera ho nigetha ndikimatuge undu ucio korwo ukirikirira koguo ihenya riaku ria guka inbox nio riguguteithia gukorwo kingira VIP ya muthenya wa umuthi no rihirwo 100 ni Barothi wa Thayo TV nigetha andu aria mariugaga tutiria tugani na moigwo tukirwo tuitonga nima guti handu muhenetio guti mundu rutaga wira athine acha guti mundu raraga maridi kuma Thursday nginya Monday athine acha no wetha turenda na mundu wothe ni gitonga gutire mundu ta mutongu koguo horo ye classification cio tonga kana cio thi in fact na kuheana gutiumanaga na gukorwo wi nacio kuheana ni ngoro to ni ngira choose kwa kuheana na guti mundu gikuria miaka iri na nenge keki na guti mundu gikuria kiuria exactly yes. God bless you so much. Santeni sana.